Ndona gũtirĩ mũndũ wĩna kaũru. Ona nĩ ũngĩrona thithi wa mũndũ nĩ ũmenyaga thithi wa mũndũ ũtarĩ na ũru. Ta rĩu Mheshimiwa Ikonya nĩ ndĩrakuona ngona mũndũ ũcio ena thayũ. Tũgeithie. Nĩguo. Thengiũ bwana Gatonye, na nĩ twakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Tũtiakĩrĩ nawe baratha hingo ĩngĩ na nĩ wega ona nĩ tuona nĩ ũrahurũkire wega, ũroneka wĩna thayũ na nĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke wa kũroka baratha nĩgetha tũkĩrore maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũkanga bwana Gatonye nake ngwĩre baratha nĩ ĩkoretwo ĩgĩte na ngumo na arũmĩrĩri aingĩ mũno. Na kwoguo aingĩ nĩ magĩkũgeithĩtie, nĩ ũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Tony kuma kũrĩa Ndumberi, ũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwenzetu, mwenzetu wĩtagwo Ndicũ. Koragwo na nyamũ ĩtagwo Mwenzetu Funeral Services. Nĩ wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Rĩu ngũigua Wĩra nĩ wĩra. Kũgeithĩtie mũno. Kageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sparks, koragwo harĩa ha taxi Kiambu, na mũndũ ũgwĩtwo Ngenya. Ngenya ahana mũthuri wĩho wana gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama wĩtagwo Wakadesi. Wakadesi nĩ arutaga mawĩra mothe. Ngenya nake nĩ oĩkaine mũno na gũtura gũtuma magũrũ mĩaka mĩingĩ mũno akoragwo harĩa Kiambu stage. No mwenzetu Nĩ stage. ndaragĩteta wĩra atĩ wĩ thĩ. Mwenzetu we ndarateta Nĩ andũ aya angĩ othe andũ aya othe ndaigua othe angĩ magĩkaya. Bona mwenzetu ndagaga gũteta akaiga atĩ wĩra wĩ thĩ, no rĩu ndimenyaga kana ndĩkĩmũhoere wĩra ũkĩagĩre kana no nĩ maũndũ mau tondũ nĩ ma Ngai gũtikĩaga ũgĩka atĩ. Rĩu Kenya nĩ agũkiugĩte ũkĩgeithio mũno, nĩ waragĩtuma magũrũ na ningĩ nĩ arahingũria handũ hangĩ ha gwĩkagĩra ngari service harĩa betũrũ ĩrĩa twĩtaga 24/7. Koguo nĩ akĩrĩ na wĩra ũcio na ũgĩtuma magũrũ hau 24/7, koguo nĩ kĩgeithĩke mũno. Tony ũcio wa Ndumberi nĩ anjĩra he kaũndũ wamwĩkagĩra ũtarĩgĩte kũmwĩkĩra. Tondũ wamũhũragĩra rwĩmbo rwa country Oh, oro yeah, mũthenya. sure. Ĩĩ, tondũ wa Ndumberi Mũthĩ anjĩra ndamũhũrĩra two good reasons. O ndwamũhũrĩra two good Yeah, reasons. okay, Rĩu noted. anjĩra ũtuĩka consistent. Ĩĩ, o hingo Noted. ũgeka atĩ. Ngwĩciria kaũndũ karĩa nyonete kiumia kĩu ingĩenda kũgweta na Gatonye nĩ ngwĩciria hingo ĩrĩa Ngai arĩtũhe mweke nĩ tũkũgĩa na discussion ĩno tũmĩrikĩrie mũno makĩria. Ndĩrenda gũkwĩra okorwo he andũ mamakĩte nĩ aciari nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa university. Ũhoro ũcio na nĩnderoreire ma TV maigana ũna ira na ngĩigua kĩrĩro gĩthiũrũrũkĩte bũrũri mũgima tondũ njĩra ĩrĩa andũ marathurwo atĩ nĩgetha makorwo nĩ marona mbeca ici cia university nĩ njĩra ĩmwe very controversial. Mũtino ũrĩa njũkoragwo naguo nĩ ũkorwo wĩ mũciari mũthĩni bũrũri ũyũ na ũkorwo hihi nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũkĩrĩte ũgakorwo na gata gata wa mbere cibũ aramba gũkũ disqualify atĩ ũgatuĩka atĩ we nĩ ũrĩ ta rĩngĩ mathĩna marĩa wĩnamo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Kana njoka. Kana njoka ĩgũkorwo nĩcio inenehetie nda. Criteria iria iratũmĩrwo kũ identify andũ arĩa megũteithio system-inĩ ĩyo nĩ kĩndũ tũkwenda tũmũrĩke mũno tondũ kwĩna na nĩ ngwenda gũ plead na thirikari okorwo he kĩndũ tũbatiĩ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra twĩyũrie rĩngĩ kana nĩ tũrathiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ciana iria igũkorwo igĩthoma university thaa ici cigũkorwo ci ciana cia itonga theri. Mwana wa mũthĩni e hatĩka-inĩ nene mũno ya kũhota gũkorwo nĩ gũthoma university. Koguo nĩ ngwĩciria hingo ĩrĩa tũkũgĩa na mweke tũkũ discuss ũhoro ũcio in depth nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithia thirikari ona kũmĩtara nĩgetha tũ revise formula ĩyo tondũ formula ĩrĩa yarĩ ho mbere yarĩ njega mũno. Ĩno nĩ ĩrahatĩrĩria aciari aingĩ mũno. Ĩni. Asante sana. Thengiũ nĩ kũgweta kaũndũ kau tondũ mũkayo ũcio wĩkuo. Reke tũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua kuma kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Thengiũ mũno, thengiũ mũno Gatonye, na ona nĩ ndũkĩrĩka nyambe ngũgeithie. Ĩ ndageithĩka Mheshimiwa. Wiki ĩyo ĩngĩ tũtiarĩ nawe. Ĩ ndamũthikagĩrĩria mwena wa Hianyo. Nĩ twerirwo harĩa ũrĩ. Ũgĩũka tũkorwo tũbangĩte jezi ya gũkũinĩra. Na ũguo jezi nĩ wetereirio ũmĩrore. Thengiũ mũno na nĩ ndakiuma kũrĩa gwitũ Mũrang'a, kũrĩa Gaturi, na wiki ĩyo yakwa ndĩgĩkoretwo ĩrĩ njũru, tũgũcokeria Ngai ngatho kinya nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Na ndĩraceraceraga kũrĩa Kĩharũ, kũrĩa anake me very busy magĩthaka football, gĩkombe kĩa Ndĩndĩ Nyoro Super Cup. Na mũthenya wa Sunday ndarĩ kũrĩa wodi ya Wangũ, kũrĩa timu ta Gatherũ FC ciathakaga, Kagwa FC. Na anake nĩ maruta wĩra mwega. No nĩ manjĩrire njũke ngũgeithie mũno. Na makĩnjĩra ũkinyĩre o hau. Thank you. Na ndauma hau nĩ ndagereire kũrĩa, kwĩ mũthuri ũgeithagio mũno nĩ Gĩkama. Nĩ mũrata wake mũno. Etagwo Akadesh. Ndaigua Mheshimiwa Ikonya amũgweta. Nĩ ndathiĩte kũmũcaria tondũ ndendaga kũmenya mũthuri ũcio eragwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ yo yothe. Athondekaga radio, agathondeka TV, agethera andũ atumia, aganyitithania arĩa maratigana. Hau Gĩkama ndarĩ anjĩrire. Arutaga biacara ciothe kũrĩa macinani. Nĩ wamuonaga gatata. Kana no etheire Gĩkama. Na ngĩkiumagario mũno na ngĩrwo ngũgeithie mũno nĩ ta mũthuri wĩtagwo wa Gĩtheri akoragwo kũrĩa Kangarĩ. Ngusa Kilonzo, Gĩthambo akoragwo kũrĩa Ithangara arĩmaga maembe. James Rock wa kũrĩa Kariara, Mũngũi Judy na mũthuri wa gĩtĩo mũno wĩtagwo Kũrũma. Na Kũrũma anjĩrire mwĩna gathirĩ nake. Na nĩ anjĩrire ndoka ngwete kaũndũ o kanini tu na ũnjĩtĩkĩrie ndĩkahutie, atĩ ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa njohi. Kuga atĩ ona tũhinge irabu na na inyihanyihio tũtarĩ tũrarora kĩrĩa kĩrendio, ona hĩndĩ ĩyo twanyihanyihia irabu, atĩ ona irabu icio nini ciatigwo rĩ, the quality ya kĩrĩa marendia rĩ, tũtirĩ tũrarora. Na mũthuri wĩtagwo Kĩnyua wa kũrĩa Gakũrwe agũraga iria aranjĩra kinya arĩmi arĩa mararĩma ũrĩmi wa iria nĩ athuri aya akũrũ, nĩ aciari aitũ akũrũ. Anake aingĩ a mĩaka 40 gũcoka na thĩ, nĩ hinya mũno ũkore mwanake wĩna ng'ombe angĩendia makĩria ma rita 10 gũthiĩ na igũrũ, tondũ njohi nĩ ĩmohete mũno. Rĩu akĩnjĩra nĩ wega na ona twĩ baratha tũkorwo tũkĩaria, tũtige kũrora the quantity ya irabu, ũingĩ wa irabu, tũrore the quality ya kĩrĩa kĩrenderio anake aitũ. Tondũ nakorwo kĩrabu nĩ gĩkĩhingũrwo kinya thaa 6 cia ũtukũ na marenderio thumu, tũtinateithia. Ona kwa irabu ciothe nĩ hingwo gĩtigare kĩmwe, na kĩu kĩmwe kĩrendio thumu, tũtinateithia. Ũguo no kaũndũ tũkũbatara tũrore nĩgetha baratha no ĩgĩteithĩrĩrie kũrũnga rũrĩrĩ. Noguo. Thengiũ mũno. Na point ĩyo nĩ njega. Na ndona ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Kajuice. Nĩ egũtũgeithia. Naigua Tie kũmũnyihia. Ambia kũri biritũ, naigua ambia kwata kwata. Etagwo majuice. Reke twambe tũgeithio nĩ mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra kuma kũrĩa Mũrang'a, anga nĩ wa kaũntĩ igĩrĩ rĩu. Ũguo waiga nĩ ũhoro wa magatonye. Nyambe ngiuge nĩ twakũmicire mũthenya wa Wednesday na tũgagĩcokia ngatho nĩ watũtigĩire John. John, onake atũtwarithirie wega mũno, na ngĩcokie ngatho nĩ mweke ũyũ tũheaga wa gũkorwo atĩ nĩ tũraroka mũthenya wa gatatũ gũkũ, na nĩ njugaga twĩna majuici na mũndũ ũgwĩtwo Joshua kana mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya na Ikonya, ti ithuĩ atĩ twagĩrĩire mũno, no nĩ wonire kwagĩrĩire tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩũka haha ũguo. Wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ wa Kadesi ũcio ũrakĩrĩ kuonwo kũrĩa Kĩrwara, ngwĩraga nĩ oĩ maũndũ maingĩ, na he mũndũ ũranjĩrire akorwo nĩ ma nĩ mũrenda gũka kuona wa Kades, etagwo Karanja wa Ndung'u kana Knox wa kũrĩa, nĩ oĩkaine mũno kũrĩa Kĩrwara, nĩ araugire no ahote kũmũthĩnjĩra ta baratha, mũthiĩ muone nĩma nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo wa Kades Kĩrwara. Tũtingiuma haha tũthiĩte kuo. Koguo Scenario no. Karanja wa Ndung'u wa Knox nĩ obete gũkorwo akĩmũthĩnjĩra angĩkorwo nĩ mũgũthiĩ kũrĩa Kĩrwara kuona mũthuri ũcio. He mũndũ wĩtagwo Maina, bundi wa nguo kũrĩa gwĩtagwo Ndenderũ. Ndakwĩrire ndoka Nairobi nĩ ndagĩikarire gũkũ Nairobi, no nĩ ndacokire ndĩraikara Ndenderũ kwa ihinda, na rĩu koguo Ndenderũ nĩ ndĩrarĩ na rĩtwa itanoka gwa Koimbũri, rĩu njikaraga gwa Koimbũri. Rĩu koguo ngĩkomaga kũrĩa kaũntĩ ya wa Matangi, ngakiuma kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Kaũntĩ ĩrĩa ndĩraigua ĩna mathĩna kidogo. Ĩĩ, ĩyo nĩ tũkũmĩarĩrĩria. Ngakiuma kũrĩa gũgwĩtwo gwa Kang'ata na wĩra ngĩrutaga gũkũ gwa Sakaja. Koguo niĩ nĩ ndungatagwo nĩ thirikari ithatũ, na ya kana ĩgĩkoragwo ĩ thirikari nene. Njokerere kuga nĩ niĩ hakwa kĩũmbe nĩ ndĩrarĩ na mwana ũrarĩ very direct thĩinĩ wa maũndũ megiĩ HELB, na ĩrambindire thiĩ wabici cia kũu nĩguo njĩrwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na njuge he maũndũ mamwe makũmakagia, rĩmwe ũingĩrĩte wabici kuo kwenyewe onakuo mĩtambo ĩgacuha, na nĩkuo kũgĩrĩte solution, tondũ nĩ ĩracuhĩire gwaku, rĩu ũkagĩra solution kũrĩa ona ĩkarehe thĩna. No nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ gũkorwo magĩikia application icio, gũgakorwo nĩ ĩrakinya handũ ĩkahang. Rĩu kinya andũ marokĩra kĩndũ thaa 7, thaa 8, ĩgakorwo ũgathiĩ step cigana ũna. Wega wa mũtandao ũcio rĩ, harĩa wakinya ndũgacoka na thutha, ona wahangi ũgũthiĩ ona mbere. Koguo nĩ ingĩhoya ũrĩa wothe ũtaingĩrĩte mtandao-inĩ wa HELB, okorwo nĩ scholarship ũrenda na rũni, hena option igĩrĩ, na kũringana na ũrĩa wandĩkaga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, etagwo Felix Koskei, nĩ araugire university ciĩtĩkĩrie arutwo moke university na marũa ma kuonania nĩ maikĩtie application. Koguo gũtirĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere wamũkĩrĩte mbeca ici, bata nĩ ũthiĩ na iratathi rĩu rĩa kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ũgereire mũtandao-inĩ na ũkaheo scholarship, no ndĩronania ũhetwo mbeca cigana. Na hena iratathi rĩngĩ narĩo rĩa kũheo rũni, no rũtironania ũhetwo mbeca cigana. Koguo wathiĩ na maratathi Koguo no macio karata keho tondũ rĩu wathiĩ na tondũ matirĩ Ĩ, tondũ ũrakĩmenya matirĩ kũheo mara cigana. define rĩrĩ. Vulnerable, Ona very vulnerable, ũtakĩũĩ the we nĩ needy. ũkũheo Ĩĩ, apply. ndũĩ It's kana not nĩ ũkũheo. automatic atĩ tondũ apply nĩ No ũkũheo. rĩu waheo kĩratathi kĩu rĩ, ĩyo nĩ evidence atĩ nĩ wĩkĩte ũguo. Koguo wathiĩ university makĩona nĩ mareterera mbeca kuma kũrĩ HELB. Na no nĩ makũhete mbeca. In fact, mĩaka yana kũrĩa kabere nĩguo tuonaga university ĩgĩkĩrwo harambĩ, na rĩu ndĩronire ona kũrĩa gĩthiĩ he mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo harambĩ tondũ mwana wake aroka Nairobi University na ndarĩ na fare na indo iria ciretio. That's fair. Rĩu koguo warora maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kamũtaratara karoneka karaini kuma kĩambĩrĩria kinya mũico ĩgiĩ ũheani wa ngombo ici kana ũheani wa scholarship ici, tondũ gũkĩrĩ na thĩna wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo. Agreed. Haya, reke tũgeithio nĩ mũheshimiwa Chege Majuice. Oh, thank you mũno Gatonye, nĩ kũnjĩta show ĩno ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ njikarĩte mũno itegũka. Twĩrĩga. Ndiĩrĩga, no nĩ tũmaũndũ tũrarĩ ho. Rĩrĩa ndokĩte haha ndakĩrĩ o mũyuthi wa kawaida, no rĩu Ngai nĩ arakĩnjiguĩrĩire tha. Ndĩratuo secretary wa social affairs, National Executive Council ya kĩama gĩa PNU. Ndĩratuirwo secretary of social services nĩ Pongezi. Mũtongoria ũgwĩtwo Peter Munya. Ũririkane Gĩbaki akiuma nĩ atigĩire Peter Munya kĩama kĩu, no gĩgĩcoka gĩkorwo na ngahĩha, no Munya tondũ nĩ mũtongoria wa Mount Kenya, mũndũ ũkoragwo wĩkinyĩte, agĩgĩcokia raini. Nĩ ngwenda andũ a Mount Kenya tũkĩrora rũciũ rwa Mount Kenya, tũrore atongoria mangĩhota gũcenjia rũciũ rwitũ, mũtongoria wa ũrũme na mũtongoria wanacenjia handũ. Rĩu mĩaka ĩrĩ ĩrarĩ ho Gatonye, ũmenye rĩrĩa arĩmi marakinyĩte mũico na makona hatirĩ harĩa mbere, hatirĩ ũtheri. Munya kũingĩra Ministry of Agriculture mĩaka 2 aratũmire kahũa kaume ũrĩa kararĩ karakinya hakuhĩ ciringi 150. Nĩ arahete arĩmi a macani makona ũtheri nginya wa bonuses, yani hararĩ na hope nene mũno, kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno kũrĩ arĩmi. Gagĩkinya handũ nginya makauga no mende mũndũ ta Peter Munya, mũndũ takona ngukumanio na andũ, akorwo akĩrũgamĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno Peter Munya, na Ngai amũteithie endelee gũteithia andũ a Mount Kenya, amarorie njĩra ĩrĩa ĩho ya gũcaĩra andũ aitũ. Number 2, Gatonye, nĩ ngwenda kuga nĩ kwĩna ordination ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwitũ Girigiri. Nĩ nyendaga kũririkania andũ a Girigiri kũrĩa mwena wa Rangaranga, nĩ Bishop Kiru wa Pefa nĩ aordaini andũ mapasta makorwo reverend. Na nĩ mateithĩtio mũno nĩ overseer wa harĩa haitũ etagwo Gacuĩrĩ. Nĩ ateithĩtie mapasta maingĩ mũno kũmonia njĩra ĩrĩa njega ya gũtwara andũ ũhoro-inĩ wa Ngai. Na Reverend Gacuĩrĩ harĩa Pefa Barnabas, tondũ rĩ ndanathi kanitha yake, nĩ eraga andũ wĩ mũhunjia koragwo na ũndũ wĩkaga nĩguo ndũgakoragwo atĩ no ũheanage maũndũ matarĩ marĩa kũgaragaria marĩ acirika. Ma kũhanda mbegũ nĩguo ũgĩe na mbia. Koragwo na handũ ũrokaga rũcinĩ ũkaruta wĩra wĩ mũhunjia, ũkoragwo atĩ he handũ ũthiaga ũgakorwo na kĩndũ nĩguo ũhote kũhunjia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ, tondũ mapasta marĩa meho thaa ici Gatonye, tondũ ikonya njĩra ndĩ mahũraga thaa ingĩ, ũrakora nĩ pastor ũrera andũ Monday thaa 2 makorane kanitha manjie kũhoya nginya Wednesday. Ũcio tio ũguo gũbatiĩ, gũbatiĩ hĩndĩ ya Ngai akorwo nĩ Friday kesha na kiumia. Matige kũhe Monday. Ĩ Monday ndũthiĩ wĩra. Kaĩ Jesu arutire, kaĩ Ngai arutire wĩra Ona Paũlũ atumaga hama. Ĩni ona Paũlũ atumaga hama. Koguo nĩ ngũcokeria Reverend Gacuĩrĩ ngatho tondũ nĩ onete mapasta macio ma Pefa kũrĩa Baranaba. Na njoke arike andũ a kũrĩa Baranaba na mzee wa nyama, kwĩna ordination ya Reverend Martin Gitonga. Ũcio nĩ my brother, young brother. Oh, nĩ brother yaku. Aratuĩka pastor, aratuĩka reverend kũrĩa mzee wa nyama. Asante. Koguo nĩ ngũmacokeria ngatho mũno. Na nĩ agĩkoragwo wĩra. Akĩrĩkia Gatonye, nĩ akoragwo wĩra cia gĩtengera atuĩtonga akaga rangi. Nĩ mũnene mũno na akĩrĩkia Gatonye rĩ Tarĩkia na ihenya. Ihenya mũno. Tũingĩre maũndũ maya ma climate change. He ndĩrarĩ mũrwaru. Pole. Ĩ ndĩrarĩ mũrwaru ta wiki ĩmwe ũguo, no rĩu ngwendaga Gatonye mũrore ũhoro ũcio mũno tondũ ndĩrakoretwo na mũrimũ ũcio wa 2 years na ngai thibitarĩ nene, ũgathiĩ thibitarĩ nene ũkerwo nĩ gluten, atĩ rĩngĩ nĩ kĩrĩa ũrĩaga, nĩ ũrĩaga ngano mũno. Ũgathiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũkerwo nĩ giardiasis, anga nĩ tũgunyũ. Ũgathiĩ ĩngĩ ũkerwo nĩ amoeba. Gatonye, andũ aitũ Kenya nĩ marakua mũno, na nginya mũndũ ũcio agĩthiĩ gũkua gũtiramenya nĩkĩ kĩamũrĩa. Ũrerwo no mũtũ ũratũire ĩkaga atĩa, no mũtũ ũratũire ũmũrĩaga, ũmũrĩaga nĩ akua, nĩ nda, nĩ nda ĩratũire ĩmũrĩaga, ĩmũrĩaga nĩ akua, tondũ kwĩna misdiagnosation nene mũno. No nĩ harĩa Kĩrĩnyaga mwana agĩtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa pneumonia agathiĩ akarengwo guoko. Wanyita? So misdiagnosation thibitarĩ citũ, either nĩ thirikari yambe ĩrore na ĩkĩre kĩo komiti, andũ mekĩrĩrwo maceretwo thibitarĩ tũtũ tuothe. Ti mũndũ gũthiaga thibitarĩ, wathiĩ thibitarĩ ũkaheo ndawa tondũ nĩ biacara. Ũgatũra ũnyuaga ndawa mĩeri 5 na kĩrĩa ũrahonia tikĩo, nĩ mathĩna ũrongerera mwĩrĩ, ũkĩongerera mwĩrĩ. No rĩu ũkĩrĩ sawa? Ah, rĩu ndĩ sawa. Diagnosis nĩ wekirwo wega? Ndiragĩthiĩ rĩu thibitarĩ na nene gũkĩra icio. Na ti mũrimũ ũngĩtũgwatia? Aca, ndĩraigua nĩ tũmĩrimũ twa nda. Hau ndakĩrega. Nĩ tũmĩrimũ twa nda. Reke twambĩrĩrie na climate change. Atũtanathiĩ hau, no wega kuga ona Paũlũ agĩtumaga kĩrĩa, agĩtumaga hama rĩ, nĩ athiaga ngwatanĩro. Okay. Nĩ sawa. Ngwĩciria Wanyita nĩ atĩa ndaigua? Aigua wĩra. Aruta wĩra. Ĩĩ, ndagakiuge tũrĩ atĩ no ũthire kanitha Friday na Sunday. Ho nĩ hekwenda ka balance. Nĩguo ndĩraiga Nĩgetha, atĩrĩrĩ, warĩkia wĩra balance, rĩ, yes. no Warĩkia wĩra. ũcemanie na Ah, arata ĩyo nĩyo aku. tũrauga. Kahwainĩ ũkiuma rĩ, handũ Ona erĩa ĩni, mathiaga ĩni. kũhurũka, harĩa hangĩ he mũndũ ũngĩ oige nĩ ngũhoya kana whatever. Yes. Anyway, ĩyo nĩ debate njũĩ tũtangĩrĩkia ũmũthĩ, koguo reke twambĩrĩrie na ndeto na ya climate change, na ndĩrambĩrĩria na mheshimiwa Joshua. Na ndakorwo ndagweta ndoiga kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩraharĩrĩirio wega mũno, na twacokeria thirikari ngatho na twamagathĩrĩria nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria kĩgomano kĩega. Twacokeria mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto, twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa speeches irarĩ very eloquent, flawless. Ĩyo koneka nĩ maũndũ aramenya wega, maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩario, na araria no camba mũingĩ mũno. No tareke twĩyũrie kĩũria kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maya ma climate change, tondũ ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa mbere kĩa Africa, nĩ gũkoretwo na igomano tũrathiĩ kĩa 28 kũrĩa Dubai kĩa maũndũ maya ma climate change. No mĩario ĩ kana hihi nĩ hakoragwo are we doing enough? Nĩ twĩkĩte maũndũ enough? Tondũ nĩ ndĩronire mheshimiwa Raila Odinga akiuga hapana, ona mwaigua president wa bũrũri wa Kenya akĩaria ũguo, nĩ mĩario tu. Thank you. Na ndikwenda kwamba kuga ta senator wa kũrĩa Narok tagwo Ole Kina araugĩte atĩ kĩgomano kĩu kĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo desert-inĩ nĩgetha andũ mone the effect cia the climate change. Ndikwenda kũgera gacĩra kau. Ona nĩ ngwamba gũcokeria thirikari ĩrĩa ndaikĩirie kura ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩgomano gĩgũtũheithia gĩtĩo thĩ yothe. Na njuge no wega kinya tukĩarĩria ũhoro wa climate change, wanji kwambia amenye climate change ĩno, tondũ nĩ kiugo nakĩo nĩ vocabulary ĩngĩ yoka ĩmũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Ũngĩrora kũrĩa icagi-inĩ, tondũ ithiĩte kinya kũrĩa rĩu matũra-inĩ, gwĩ kũndũ tũĩ kwarĩ njũĩ iria ciakunũkaga na ititwĩraga kuo. Gwĩ kũndũ twa njũĩ ta Mathioya, ũngĩthiĩ kũrĩa ciakorwo na maĩ maingĩ mũno na nĩ iriricĩte, na ti atĩ nĩ mbura ĩtaurĩte thikũ iria yuraga, no ĩgakorwo ĩraura nini, nĩ ihumo cia maĩ cikinyĩrĩirwo nĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ ũyũ umaga kũ? Ũrugarĩ ũyũ Africa tũtikoragwo na tũgĩ contribute mũno ũhoro-inĩ wa climate change, ĩgũthũkia the negative climate change umaga mabũrũri marĩa developed, na umaga na andũ arĩa matuga mahũthagĩra ũhoro wa coal, gas na oil, magagĩkorwo yambata igũrũ, ĩgathiĩ ĩkaingĩhia ũrugarĩ kũrĩa igũrũ, ĩgagĩkorwo ĩgoka ĩka affect rĩera gũkũ thĩ. Na President William Ruto nĩ arangenirie mũno nĩ kwaria na ũcamba mũnene, tondũ kũngĩaga gwĩkwo ũndũ, na thengiũ nĩ wauga tũkana nĩ twĩkaga enough, kũngĩaga gwĩkwo ũndũ thaa ici, mĩaka ĩngĩ gĩũka 2025 tũgũkorwo twĩ desert tũngĩaga gwĩka kaũndũ. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Ũngĩrora njũĩ, nĩ ndakwĩra nĩ ciahũa. Ũngĩrora mĩgũnda itũ, kinya kũrĩa kwarĩ kwarĩmagwo, rĩu nĩ kũmĩte tu. Ndĩrenda kuga kana nĩgetha tũrore effect at the household level ĩ harĩa thĩ biũ, ĩra resort ta kĩ ĩra resort kinya kũndũ kwaumaga irio gũgakorwo gũtira produce enough. Rĩu kinya burden ĩgoka ya thirikari ya kũhe andũ aingĩ irio, water levels igathiĩ thĩ. Ũhoro wa ũtonga witũ wa blue economy, ũrĩa tuga ũtonga wa maĩ-inĩ, maĩ manyiha ũtonga witũ ũkora, ũkorwo nĩ indo ta thamaki igathiĩ affectĩtwo mũno. Ũhoro wa supply kinya industry, iganda iria ihingwo, tondũ rĩu kinya supply cia raw material nĩ cia affectwo kũrĩa ciumaga. Kinya ũgima witũ wa mwĩrĩ ta andũ, na ĩgũthiĩ affect kinya ũhoro wa human resource, gũkorwo twĩna andũ matarĩ na hinya wa kũruta wĩra. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũcenjie? Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrangenirie mũno, tondũ president aronekire nĩ mũndũ ũrekĩte homework yake wega, nĩaramenya nĩkĩ kĩrabatara gwĩkwo, nĩaramenya kĩrabatara gwĩkĩrwo ha, na nĩ ara challenge kinya acio matongoretie ũthũkangia wa rĩera. Tondũ reke ngwĩre, bwana Gatonye, kĩrĩa tũkoragwo twĩkaga, tũthiaga igomano iria ikoragwo na kũu nja, wauga twĩ kĩa 20 na kĩndũ. Tũrathiĩ 28. 28. Dubai. Tũgathiĩ tũkaria na tũkaria ũrĩa twagĩrĩirwo kinya kũrehe ũhoro wa gũ compensate andũ arĩa nĩgetha tũteithĩrĩrie ũhoro wa gũ conserve kĩrĩa, no hakinya ha mbeca itiumaga, kana ciauma cikauma ciĩ rũni, ciauma ciĩ rũni nĩ very expensive. Na tondũ Africa kaingĩ nĩkuo mbeca icio cirarehwo, cioka ciĩ rũni, nĩ ta mũndũ agũkombithie mirioni 10 akĩmenya ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha. Ũguo nĩ tarenda kinya gũgagũtaha, arakũhe kĩndũ ũtangĩcokia. Ũguo tũgakorwo twaingĩra o ngombo-inĩ ingĩ, na Africa ndakwĩra tũticangĩagĩra mũno. In fact, nĩ ithuĩ tũngĩteithia thĩ. Na na na, na gũte ũhoro wa gũcenjia the negative effect ya climate change, tondũ ithuĩ tũtigĩtie na mĩtitũ, ona mĩgũnda no ithuĩ tũgĩtigĩtie na mĩingĩ. Ũguo nĩ wega twambĩrĩrie kuoya ikinya. Are we doing enough? Tũtiĩkĩte enough from where I sit. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ta rĩu tũngĩtema mĩtĩ rĩ, twatema mĩtĩ ya ndĩra na nĩyo nĩwamenya mĩtĩ ĩrutaga, ithuĩ tũrutaga carbon dioxide, nayo mĩtĩ na ĩgacenjania na oxygen ĩrauma mĩtĩ ĩ, nĩgetha cycle ĩyo ĩgĩthiĩ ũguo. Kahe balance. Twaruta mĩtĩ rĩ, twaruta mũtĩ wa ndĩra rĩ, twahanda kamwe rĩ, gagũkũnina mĩaka igana nĩgetha gagakinya ta ũcio mũnene, gakorwo na the same effect na ũcio twatema. Mĩaka ĩno twendi ũngĩgakinya ũcio rĩ, tũgũkorwo twĩkĩte atĩa? So tareke ngũrie, so nĩ gũkĩona ĩ ironical atĩ president e mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra maũndũ maya ĩ mĩario nĩ ĩrathiĩ wega, no mwena ũyũ ũngĩ tũkoiga mĩtĩ ĩthiĩ na mbere na gũtemwo ta ũrĩa tweherie mũkana. Nĩ thĩna. Tamba ũnyitĩrĩre o hau, kĩũria kĩu gũka harĩ No nĩ ũkũnjĩtĩkĩra njuge atĩ nĩ gathĩna gakoretwo ho mĩaka-inĩ ta 30. No nĩ kũrĩ na bani ya ũtemi wa mĩtĩ. No rĩu naho hau rĩ, na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩ ngũcokia hau rĩ, kwĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo nĩgetha ĩharvestwo. Tũraria ũhoro wa mĩtĩ ya ndĩra ĩrĩa kinya kũu gwitũ mĩciĩ-inĩ, tũtige ĩno ya tũkuona ya thirikari, ũrĩa kinya mũndũ atĩ wĩ harĩa haitũ nĩ atemire mũtĩ ahanda mũbariti, aruta mũtĩ wa ndĩra uma na effect nene ũguo. Kaũndũ gaka tũkambĩrĩria harĩa mũciĩ-inĩ, ũthũkangia wa rĩera twambĩrĩria harĩa mũciĩ-inĩ. Reke tũigue mheshimiwa Ikonya. Thank you, Gatonye. Na njuge o ũguo moiga, thirikari nĩ ĩrarutire wĩra mwega mũno wa kũhost kĩgomano kĩu, tondũ nĩ ndĩra for the first time nĩ ndĩratuĩkire proud na Kenya na wĩra ũrĩa tũrarutire na kĩgomano na gĩthaka. Ona ndĩracoka nĩguo ndĩraga mũndũ ũngĩ, nĩ wega andũ gwĩkaga maũndũ for posterity. Ta rĩu andũ arĩa mathondekete KICC nĩ andũ monete mĩaka mĩingĩ mũno mbere. Mationete hingo ĩyo na mathĩna marĩa marĩ kuo na ũrĩa gwaikarĩte hingo ĩyo. Makĩte facility atĩ nĩ ĩgatũmĩka mĩaka mĩingĩ mũno. Ũguo nĩkĩo tũrahota kũ host ĩ nyamũ nene ũguo na tũgatĩĩka nĩ KICC ũguo ĩhana. Koguo nĩ mekĩte ũndũ mwega. Ũhoro wa global warming na ũhoro wa climate is a very emotive issue. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, ĩtagwo global warming tondũ ndũngĩhota kũ isolate gabũrũri kana mwena mũna wa thĩ. Nĩkĩo ĩretwo global, tondũ ũndũ ũrĩa wekĩka gũkũ Kenya nĩ affectaga bũrũri ũngĩ na thĩ ingĩ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kwarĩrĩria mũno, nĩ ũndũ ũrarĩrĩirio mũno nĩ president wa Kenya na ũrarĩrĩrio nĩ ma president maingĩ ma Africa, kĩndũ gĩtagwo carbon credit. Carbon credit nĩ kuga atĩa? Carbon credit nĩ kuga atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa industrials ta America, na nĩguo ĩragwo namba ĩmwe, nĩ marĩ ũndũ mekaga, nĩo ma contributaga towards global warming na njĩra ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ. So what do they do? Watho ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, he mbeca marutaga ĩta njĩra ya gũ-compensate carbon emission ĩyo meka, kana greenhouse gases icio marekereria, ĩ cikaheo andũ angĩ arĩa mangĩhota gũ conserve environment nĩgetha to mitigate effects iria cia greenhouse gases icio. Na hau niho thĩna, nĩ hau niho Africa ĩrokĩra. Africa makoria atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciarutwo nĩ America, nĩ iganda iria cia America, na nĩ maruta mbeca nyingĩ mũno, na kwanja mataraga na tons na andũ, na kwĩ mbeca iria irutagwo in dollars cia gũ compensate gũkorwo atĩ nĩ ma release carbon. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no determinaga formula ya mbia icio? Mbeca icio ciarutwo ithiaga kũ, na igayagĩrwo kũ, na igayanagio atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe Africa tũbatiĩ kwĩyũria, tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũrendwo mũno tũteithĩrĩrie kũ reduce global warming. Ĩ mbeca ici ciarutwo ĩ cigayagwo atĩa? Formula nĩ ĩrĩkũ, na ciũkaga na njĩra ĩrĩkũ, na inengeragwo aũ? So kũ ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrenda kĩambe kĩdeclare ũmũthĩ among its declarations iria igũkorwo ikĩdeclare ĩ nĩ kĩũria kĩu kĩambe gĩcokio. Number two, kĩũria kĩrĩa nayo thĩ ĩroria nĩ atĩrĩrĩ, ĩkoria Africa, fine, we agree inyuĩ mwĩna space, mwĩna capacity ya gũtũma kũrehe global warming thĩ, but kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmũ trust na mbia ici? Nĩ twamũnengera mbeca cia kũ mitigate effects cia climate change policies iria mwĩnacio inyuĩ as a country ĩ. For example, ũhandi wa mĩtĩ, ithuĩ tũrathire tũrahingũra ũtemi wa mĩtĩ, including the indigenous, na nĩ ndĩraiguire ũkĩ complain ũhoro wa mũtitũ ũyũ wĩ haha Meru, Meru, Imenti Imenti, Forest, yes. Imenti Forest. Mĩtĩ ĩtemetwo na njĩra njũru mũno, mĩaka nginya mĩtĩ ya mĩaka magana ĩgatemwo. Nĩ gũ contribute tũra contribute towards global warming, kana nĩ kũ mitigate tũra mitigate? Tũngĩheo mbeca ici ĩ, nĩ tũkwĩhokerwo na gwĩka maũndũ makonainie na kũrehe global warming thĩ? Haya, ngari ĩrĩa ĩratũmagĩrwo nĩ President William Samoei Ruto ĩ nĩ kĩonereria kĩa njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgera nĩgetha tũ reduce emission. Haya, ta for example, kũndũ ta Japan kũrĩa tũ importaga ngari, Kĩrĩa gĩtũmaga wone makĩendia ngari iria twĩtaga njerũ gũkũ, atĩ mũndũ nĩaragũrire ngari njerũ ĩ, nĩ tondũ nĩ ihetwo ihinda rĩkerwo atĩ ngari ĩno after mĩaka 2, ona ndogo ĩrĩa ĩraruta, ona ĩkorwo ndũramĩona na maitho ĩ, nĩ yambia gũ contribute towards global warming. No icio nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tũimportaga. In fact, ithuĩ ona tũrĩegaga kĩndũ ta Uganda. Ũngĩkorora ngari iria cikoragwo ci cia transit, Gũtirĩ ũtũngane na ngari cia Uganda, gwĩciria nĩo magũraga ngari iria itogete mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ igeraga itogeire Kenya. Ndanarũmĩrĩra ũkona ngari iria irathiĩ Uganda citogete ta kĩ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, twathiĩ gũ contribute towards global warming kana twathiĩ gũ contribute towards kũ mitigate kĩrĩa? Na andũ aitũ maririkane atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa climate change na global warming, maririkane o mwaka kũrakua andũ mirioni 2 nĩ effects ya global warming. In fact, rĩera gũkorwo nĩ rĩahũthire nĩ ũndũ wa global warming, nĩkĩo nginya mĩrimũ ĩragwatanio. Na ndaigua mwagweta ũhoro wa TB, one of the effects yangĩtũma transmission ya TB ĩkorwo ĩ high ũguo nĩ global warming, tondũ transmission levels nĩ ũndũ wa rĩera gũkorwo nĩ rĩahũthire nĩ ĩrateithia gwĩka atĩa? Gũ transmit. Rĩu koguo ĩ, nĩ tũbatiĩ kũrora ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno, na twambe twĩyũrie ithuĩ as a country, contribution itũ towards kũrĩa hethi ũhoro wĩgiĩ green emission ya greenhouses akĩria. Ta rĩu, for example, bathi iria tuonete gũkũ ci Nairobi thaa ĩno ĩ, cia ici cia thitima ĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa iraimire nyingĩ ta kĩ. Nĩguo nĩ atĩa twĩkĩte? Nĩ tũrageria, but I would want to admit thirikari ya Kenya nĩ yambĩtie kwambia kũgeria, especially ya tũronire ũhoro wa nduthi Cia thitima. Cia thitima. Haha tũronire mbathi nĩ ciambia kũ introduce cia thitima. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ ĩhokeke na mbeca iria ĩngĩnengerwo, especially gũthondeka kũndũ gwa port cia gũcharge So ũroiga across the country. Na njĩra nguhĩ ũroiga the effort is there. The intention is there and the effort is there. Kĩndũ kĩrĩa ndĩraiga nĩ effort ĩyo enhance na tũhiũhahiũhie. Okay, ketuigue mheshimiwa Chege, tũrĩkie ndeto ĩyo na mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra. Gatonye, niĩ maũndũ macio ngũmarora ta ũrĩa Jesu ahunjagia Efesian 5:6, atĩ Ngai nĩ athũire mĩario ya tũhũ, empty talks. Na ũngĩthiĩ ta bũrũri wa China, mũtongoria wothe nĩ anyararagwo mũno angĩkorwo nĩ mũtongoria wa kwaria mĩario ya tũhũ, na nĩho hau tũkinyĩte. Tũrere context ĩyo rĩu. Very good. Context ĩyo ndĩraria ũhoro wa mĩario ya tũhũ rĩ, nĩ maũndũ marĩa tũrauga tũreka, but in action tũreka opposite, tondũ maũndũ maya mothe tũrauga haha maingĩ nĩ matũhũhũ about climate, tondũ nĩma nĩ tũramenya atĩrĩrĩ ũrĩa bũrũri ũhana No ti na maũndũ thĩ maitũ hana. matũhũhũ. Eh? No ti maũndũ aiga atĩ nĩ Ĩĩ, ti macio ndenda nguonia ũhoro wa ũrĩa tũrauga ũhoro wa global warming na kĩ ũtare. Number one, Africa, ũhoro wa global warming ĩ only 10%, 10%, 90% ĩ nĩ mabũrũri ma manene a China, a Japan, a US, those who are industrialized. Tondũ mũthikĩrĩria akĩmenya what is global warming na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ũhoro wa carbon emission ĩno ĩrutagwo, carbon emission. Nĩguo carbon emission ĩcokio na thĩ rĩ, ĩngĩcokio na thĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Number one, tũhande mĩtĩ mĩingĩ na tũtige gũtema mĩtĩ, tondũ mĩtĩ nĩyo ĩnyuaga carbon ĩno na ĩgatũhe kĩndũ gĩtagwo oxygen. Koguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai athondekete thĩinĩ wa thĩ kĩngĩgitĩra carbon emission. Ngai athondekete thĩ ĩno ũndũ ĩngĩ sustain ĩika ĩtangĩthũkio nĩ mũndũ. Nĩũranyita? No rĩu gũkorwo na handũ atĩ mĩeri 2 mĩthiru nĩ twakorwo na president auga andũ macoke mũtitũ marenge mĩtĩ. Mĩtĩ yarengwo, mũtitũ ũcio ũrauga wa Imenti, mĩtĩ ya ndĩra ĩna mĩaka ta 200 nĩ yarengwo yothe. Wiki 2 ciathira, minister wa forest Soipan akiuga kũndũ kũrĩa maingatĩte andũ mau forest nĩ ũndũ wa president kuga mĩtĩ ĩrengwo, andũ othe nĩ macoka. Ũcio nĩ minister augire ũguo, andũ othe nĩ meka atĩa? Nĩ macoka. Nĩkĩ gĩkĩ tũratinda tũkĩhenia andũ na empty talks atĩ president nĩ araririe wega ũhoro wa mĩtĩ, mũkĩmenyaga inyuĩ mwĩ a Kenya, tũikaraga Kenya? Mĩeri 2 mĩthiru nĩ mũronire ũrĩa thaa ici nginya mbaũ wenda Facebook, ingĩra Facebook wĩtie mbaũ cihũrĩte Facebook. Mĩtĩ ĩrengetwo Kenya nĩ gũthira ĩrathira. Na ndakwĩra ũhoro wa climate change, nĩ tũtige kũhe andũ aitũ ng'ano nene. Climate change nĩ ndũ ũcio wothe nĩ ũgũrũki. Climate change nĩ ũndũ mũnini mũno. Climate change nĩ ũrĩa mĩtĩ, mũngĩhanda mĩtĩ ĩnyuage carbon ĩno, ĩrutage oxygen, mũcenjie bũrũri wanyu. Na kĩrĩa kĩratũma athũngũ makorwo magĩũka Africa kũgeria ũhoro wa climate change na kũrehe mbia nĩ tondũ Africa nĩkuo gũtigarĩte over 60% of arable lands, kũndũ mĩtĩ ĩngĩka atĩa? Ĩngĩhandwo. Ĩtigarĩire gũkũ Africa, koguo gũtirĩ kũndũ mĩtĩ ĩngĩhandwo. Ta rĩu ũngĩrora Congo Forest, Congo Forest nĩyo ĩcontribute almost 30% ya kũgucia carbon ĩyo. Congo Forest ti ũhoro wa nduthi cia thitima na ndũ na ndũ na ndũ, icio nĩ ng'ano. Nĩ tũhande mĩtĩ ona ĩno tũreta ĩno ya kawaida, tondũ ona ĩno ya kawaida rĩ, nĩyo ĩgucagia carbon ĩno, ĩkaruta kĩ? Ĩkaruta oxygen. Koguo ũndũ ũrĩa twĩnaguo nĩ twanjie na ũyũ tũngĩhota, na twĩhokeke na ũndũ ũyũ mũnini tũngĩka. Na ũndũ ũyũ mũnini tũngĩka rĩ, ti ũhoro wa ngari cia thitima, ti ũhoro wa maũndũ macio. Ũndũ ũyũ mũnini tũngĩka nĩ tũgitĩre mĩtĩ itũ, na yume kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri, auge mĩtĩ itũ nĩ mĩtitũ itũ nĩ ĩgitĩrwo. Nĩ ũronire haha baobab trees, baobab mũtĩ wĩna mĩaka 300 ĩkĩmunywo ĩgĩtwaragwo nĩ kũ ĩratwaragwo? US. US. Florida. Mĩtĩ ĩtũire kuo mĩndĩ na mĩndĩ na mĩndĩ, ĩkaru mũtĩ ta ũcio ũmwe nĩ ũhotaga kũgucia carbon nyingĩ mũno. No mĩtĩ ĩyo nĩyo tũrathiĩ kwendia, na tũtirera Kenya ma atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ kwendia ĩrendio Florida na mabũrũri marĩa mangĩ, mĩtĩ ya imenti na kũ kũngĩ, mĩtĩ itũ nĩ kũninwo ĩraninwo. No nĩ tũrenda kwanjia kuonia mũkenya haha atĩ anga kwenda ciretwo electrical bike, agacigeka anga tũtianjie na ũndũ ũyũ mũndũ wa kawaida harĩa macinani angĩhota. Koguo harĩ we nĩ empty talk. Empty talk. Okay. Haya, Mheshimiwa Kamau. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga, ndingiuga mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ empty talks, nĩ tondũ rĩmwe nĩ ĩkoragwo na effect ĩgĩthikĩrĩrio nĩ Ngwĩciria Chege Majuici aroiga ibuku rĩa toyo, ibuku riugĩte atĩ wĩtĩkio ũtarĩ ũtarĩ na na ciĩko, ciĩko na mũkũ. Rĩu hau no tũiguithanĩrie, tondũ rĩu ciĩko nĩcio key. Kwaria nĩ twaragia mũno, na nĩ ndakwĩrire angĩkorwo kwĩ ngerenwa Kenya ĩngĩheo nĩ mwandĩkĩre wa riboti njega mũno, policy iria thaka mũno, ũngĩthiĩ ministry ciothe bũrũri-inĩ, ona ũngĩthiĩ ministry ya environment no ĩkuonie nĩ atĩa ĩbangĩte, na ũthiĩ ministry ya health no ĩkwĩre nĩ atĩa ĩbangĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa minister kana mũtongoria wa bũrũri aragĩũka kwaria, nĩ gũkoragwo na andũ arĩa mekaga ũthuthuria mwega mũno wĩgiĩ speech ĩrĩa akarekereria na akarekereria kũ. Koguo ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ mothe, no mũhaka tũkamenyaga a Kenya we are gifted, na nĩ tũrĩ human resource njega mũno ĩngĩkwandĩkĩra speech ũthome ũrigwo kana nĩwe wathoma, kũringana na ũrĩa wamĩrekereria. Ona ũkaigua kũrĩ ũndũ ndauga, no nĩ ũramenya nĩ practice ũragĩkĩte. No njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, niĩ from the minister wa environment etagwo Soipan Tuya, nĩ ndĩronire twĩna andũ mangĩhota kũhost andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ e moderator nĩ aronanirie ena what it takes gũkorwo atĩ no arie kinya thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kĩmabũrũri. Rĩu kuma gwĩ Soipan tũgathiĩ kwĩ mũtongoria wa bũrũri, kĩrĩa arangeneirie nĩ kũ understand kĩrĩa araria ũhoro wakĩo, koguo nĩ aranyitaga nĩkĩ ararĩrĩria maũndũ-inĩ macio mothe. Thesis yake arĩa Thesis yake ya agĩka haha Nairobi University arĩtie maũndũ macio, na koguo nĩ ara understandaga maũndũ macio mothe. No wega kwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũndũ ũyũ ũngĩrega kwarĩrĩrio nĩ ũgwati harĩ mũtũrĩre witũ wa kawaida. Nĩ tondũ wa kĩ gatonye ũndũ ũyũ nĩ ũcenjetie kinya imera citũ ithuĩ twoĩ nĩ kĩa njahĩ na kĩa mwere, na rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, o rĩrĩa tũbebe tũrenda kũgimara rĩ, nĩ kwagĩa na kĩriũa kĩnene. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria, ũcenjia wa rĩera. Ti ũrĩa ũngĩthũkĩrwo nĩ irio ũtũthũkĩrie rĩera gũkũ studio, nĩ ũrĩa kũracenjio rĩera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa kana ndogo iria irarekererio gũkũ rĩera-inĩ. Rĩu out of ndogo icio rĩ, gũgakorwo hena kĩrĩa kĩratũma maũndũ macenjie gũkũ igũrũ. He mũndũ ũretwo John Kerry, ũrĩa nĩ barothi wa America wa maũndũ megiĩ climate change, araigire mabũrũri 20 macenjagia nĩmo mathũkagia gĩcunjĩ kĩa 80%, nĩo makoragwo 80% nĩo mathũkĩtie rĩera gũkũ. Na rĩu arakiugaga atĩrĩrĩ, mabũrũri maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũrekagĩrĩria kĩgĩna gĩ tondũ makĩrĩ na iganda na mena mbeca, makarekagĩrĩria maũndũ maya mothe. Ũngĩthikĩrĩria ma president ma Africa noguo marauga. Koguo na njĩra nguhĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Antonio Guterres, ũrĩa nĩ secretary, etagwo secretary general wa UN, araugire atĩrĩrĩ, nĩ twaririe mũno. Koguo Majuici ndaraiga ũndũ ũtarĩ kuo. Nĩ twaririe mũno, reke mabũrũri maya manjĩrĩrie rĩu kũrutithia wĩra ũrĩa twaiguithanĩirie rĩna, tondũ nĩ tũiguithanĩirie mũno, nĩ twandĩkire declaration nyingĩ mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwandĩka declaration ingĩ. No nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, declaration ici twandĩka rĩ, nĩ irutithagio wĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩho. Na toguo Mheshimiwa Ikonya auga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwĩhokerwo kĩgĩna gĩkĩ, nĩ tũgĩtirie mũno. Tondũ nĩma o twathiĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ nĩ tũretia kĩgĩna kĩa ũcenjia wa rĩera, no nĩ tũkwĩhokerwo kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ twĩkĩte enough ta bũrũri ũngĩrora? Hakwa kĩũmbe, Closer home. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, bwana Mĩcũkĩ o haha tũrĩ thutha witũ anjĩrĩirie kamũtitũ kega mũno, gapaki ke haha, na atigire rũĩ rũu kinya harĩa kĩanda ĩ waikũrũka harĩa Globe rwarĩ rũtheru. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũiro wĩho, no nĩ tũrĩ na nyamũ ĩretwo River Commission. Ndiĩ mũrata wa my brother kana no atũire ho. Ithuĩ twarũgamagĩrĩrwo nĩ Waititũ commission-inĩ ĩyo rĩu, koguo ndiũĩ kana ĩrĩ o kuo, no nĩ tũronete. Ĩkuo, ĩkuo. Takataka takataka yanjia kũrutwo, tũgacoka tũkerwo nĩ tũkũhanda mĩtĩ birioni 10 gũgĩkinyĩria mĩaka fulani, no twarora ũrĩa kũrathiĩ, watwĩra tũhande, twacoka twanjĩrĩria kũmĩananga kana gũtemanga mĩtĩ. Ndĩrenda kuga rĩrĩa wera mũkenya atĩ nĩ wahingũra mũtitũ, tũbutũri tũrĩa tũgũthiĩ kũu tũ power saw nĩguo twĩtagwo ũguo, na matinga marĩa mekũingĩra mũtitũ, in fact matiratũragĩra mbaũ mũtitũ. Tinga na marori cirokaga cigĩkĩraga gwĩkĩra, nĩ tũgathiĩ na kũrĩa ndũĩ no kwĩrwo rũciũ tũtigathiĩ, koguo Nĩ gũthara. Nĩ gũthara, gũthara nĩ mweke ũrokire, na nĩ tũratemire mĩtĩ mĩingĩ mũno. Kũrĩa guothe kwĩ mũtitũ nĩ kũratemirwo mĩtĩ, ona tiga nĩ igoti rĩraigire ambai mũrũgamie, tondũ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrarũgamirwo nĩ igoti. Ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũraria mũno no tũtira implement. O ũguo ũratwĩra atĩ cibũ nĩ arĩrũgamagĩrĩra maũndũ kana sub cibũ akarũgamĩrĩra maũndũ rĩ, rekei tũthiĩ ground, twanjĩrĩrie ground rĩu nĩguo tũgoka kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũhandĩte kinya level ĩno, tondũ ona tũngĩthiĩ gwĩtia carbon credit icio rĩ, carbon credit toguo majuici arauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ oxygen ĩrĩa ĩrarutwo mĩtĩ-inĩ. Mũtingĩheo carbon credit nĩ Mũtingĩheo gũtema. Carbon credit nĩ gũtema, kana ona mũtingĩheo mũngĩkorwo mũtirĩ na mĩtĩ ya kũigana. Aya, abotithio hau o hau. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Na hamwe na mangĩ mũingĩ kũrio ũkorwo wĩ maitho hĩndĩ ĩno mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo gũthandana, na arĩmi kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ marahinyĩrĩria thirikari ĩrĩkĩrĩrie wenji wa ndemu. Macio na mangĩ nĩ thutha wa kĩndũ ndagĩka 3. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ I&M Bank. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ, ũcoke deposit ciringi 1,000, wongererwo ciringi 10,000 hau hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa 100 ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke aige ciringi 1,000. Wĩhĩke wĩkinye rũhonge rwa I&M hakuhĩ nawe, ũhingũre account, wũige, wongererwo. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Download I&M Bank app ũmũthĩ nĩguo ũkahota kwamũkĩra ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone, hũra *458#. Aya, twĩ thĩinĩ wa baratha na tũtanacokereria na ndĩrona twoya gwĩkorwo ũgĩa ithaa, ũririkane wĩna app ya Zenka. We wĩna mbia, app ya Zenka nĩ app njega tondũ nĩ ĩgũkombagĩra mbeca na ĩgagũkombera na njĩra ya raithi. No mũno makĩria angĩkorwo nĩ ũkoretwo na app ya Zenka kwa ihinda, ũrĩa ũgwĩka no kũmĩ upgrade, kũmĩ update. Yes, nĩ kũmĩ update, ũkũmĩ update nĩgetha ũkĩamũkĩre features iria ci haha njerũ. Wega wa Zenka nĩ atĩ nĩ makũheaga ihinda rĩega rĩa ndandũku, ũgecagũrĩra flexibility, ũgecagũrĩra hĩndĩ ĩrĩa we ũrena nĩguo ũngĩhota kũrĩha ngombo yaku. Ndiũĩ kaũndũ gaka nĩ kwenda gacokio nĩ mheshimiwa Majuzi na mheshimiwa Ikonya, nĩ ũkwenda kagweta kũgweta kaũndũ. Nĩ kũgweta second imwe nĩgetha agĩcokie. Nĩguo ndakuga atĩrĩrĩ, hau watema mohoro atĩ mũingĩ ũkorwo wĩ maitho ĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩroka ya El Nino ĩ, ngwĩciria nĩ mũingĩ na thirikari ikorwo ciĩ maitho, na niĩ no nyende kau gatuĩke ka news item, nĩgetha rĩrĩ hingo ĩrĩa thirikari ĩna mweke mwega wa kũheana mĩtĩ ya kũhandwo hingo ĩno tũgũkorwo na mbura tũtegũbatara gũkorwo atĩ tũrathiĩ gũitĩrĩria maĩ na ndoo ĩ, nĩ rĩu. Na tondũ mĩtĩ ya kũhanda ĩkuo ĩ mweri ũyũ ũmwe, tondũ tũratuĩka El Nino ĩkambia October, na in fact kwĩ mabũrũri yambĩtie, koguo it's not a joke. El Nino nĩ ĩroka, na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ thĩ cia na nja weather forecast ciao nĩcio iratwĩra nĩ gũkũgĩa El Nino. Ya gũkũ ndimĩtĩkagia mũno, na hingo ĩrĩa ndaiguĩra na thĩ cia na nja nĩ ndĩrambirie gwĩtĩkia. Rĩu makĩnyita manyitanĩra na kĩrĩa. Koguo ũraga gwĩtĩkia kwanyu no wĩtĩkirie na nja, mheshimiwa? Nĩ harĩ mũrĩ handũ mana igana gũkura ũgakua igoti ũka tũngana na riũa ũtarĩ wona. Kana woka na kobokobo. Goka na kobokobo. Rĩu koguo ndakuga twĩna mweke rĩu wa kuga ũguo wa gwĩka ũguo Majuice araiga, twĩtĩkĩre rĩu mĩtĩ ĩdistributwo nĩgetha mbura ĩgĩũka, mũrĩmi na thirikari tũteithanie tũhande mĩtĩ. Haya, reke tũthiĩ mohoro-inĩ. Tũgĩcoka, mheshimiwa Joshua, nĩ ngũkũhe kanya nĩgetha ũcokie ciũria icio, I mean, ciugo icio cia gwetwo nĩ mheshimiwa. Mheshimiwa Majuici. Majuici aroiga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhunjia maĩ ũkanyua cang'a. Nĩ tũkũgeria gũcokia. Nĩ tũkũgeria gũcokia ndeto ĩyo. Haya, reke tũthiĩ.